Aikari a Kĩbĩra, Mathare na Mũkuru no amwe arĩa makoretwo magĩkaya gũikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya thutha wao kũrengerwo thitima nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power. Kuingi kuria thitima ici irengetwo, kambuni ĩno ĩrauga nĩ kuria ũici wa thitima ũrĩ igũrũ makĩria. Macibũ matũra-inĩ maya maroiga o mweri gũtiagaga mũndũ gũkua thutha wa kũringwo nĩ thitima ĩno ya ũici, makĩria mũno ciana nini rĩrĩa mbura yaura. Kama area hii yangu ya Mabati ndiyo imekuwa affected sana. Kila wakati mimi naitiwa vifo. Lakini sasa mimi najua ya kwamba kama tutasikana na community tutafanya kazi. Hapa kutoka mlango kubwa, and we've been speaking with the landlords there. Hao ndio wanaathiriwa zaidi. Landlords are saying that they are losing rent kwa sababu watu wanatoka wanatafuta mahali kunaweza kuwa na stima. Watu wa biashara, because hiyo inaitwa biashara street, they are also suffering. Kenya Power inyitanĩire na ikundi itiganĩte iria irĩ matũra-inĩ maya na gũthondeka wabici kũrĩa aikari mabataire gũthiĩ gwetha motungata oro mothe marabatara ma thitima. Kwanza kabisa tutakuwa na stima ambayo ni safe, stima ambayo ni harari. Vile vifo ambavyo mmeshuhudia kwa miaka nenda miaka rudi, sasa tutaweza kushughulikia hiyo na tupunguze, tuondoe kabisa. Ene buroti iria irengeirwo thitima marorio marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo macokerio thitima gũtigĩrĩra gũtirĩ wara ũgũkungio rĩngĩ, wara ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kambuni-inĩ ĩno. Ni kudanganywa, wanadanganywa kwamba wakipatiwa stima na hawa mikora ndio nzuri kuliko ya Kenya Power, kwa sababu unaambiwa ya Kenya Power bill ni ya juu, watu wanakuja kusoma na kukusumbua na kadhalika. Oho andũ nĩ marahinyĩrĩrio memenyerere rĩrĩa maragũra mita ciao thutha wa kwĩrĩkana andũ aingĩ nĩ arĩa marĩ na mita cia ũici iria kaingĩ ciendagio kũraya na kũrĩa irutĩtwo. Yule customer ambaye anafungiwa mita ina hiyo ajue kwamba hiyo mita bado itapatikana tu kula Nakuru ama kula Kisumu, na kumbe ni ya Kibera, na itakuwa ni hatia mbaya sana, sababu tutampata yeye kama mmoja wa wale wanafanya mambo maovu. Rũhonge rũrũ rwa Kenya Power nĩ rugĩte no rũgũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ona kũhingũra wabici ingĩ ta ici matũra-inĩ matiganĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũici wa thitima bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.